Ngatho muno nĩ ũndũ wa gũcoka. Samidoh agĩrĩire gũka gũkũ Kenya rũciũ rũcinĩ, no igoti nĩ rĩakorwo rĩkĩmũteithũra no rĩakorwo rĩkĩmwĩkĩrĩra mĩkana ĩgũkorwo ĩgĩtũma ndagakorwo agĩthiĩ thabarĩ ici ciake nginyagia kũrĩa USA gũcerera bamĩrĩ yao na Eddie. No tũtanatereta ici makĩria, ĩtĩkĩra gũ turn on notification yaku na gũ subscribe nĩguo hingo ciothe twa post video ũgakorwo ũkĩrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Anene a Samidoh makoretwo makiruta order anyitwo wona acoka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩtiganĩria wĩra wake wa ũborithi na gũthiĩ nginyagia kũrĩa US kũrĩa akoretwo agĩikara na bamĩrĩ yao na Eddie. NES kũrĩ arĩa makoretwo magĩcirĩria atĩ Samidoh nĩ resignire kuma wĩra ũyũ, he still a police officer kũringana na order ĩno ya ũmũthĩ ya igoti rĩa High Court gũkũ bũrũri-inĩ. Igoti rĩathana Samidoh ndagakorwo akĩnyitwo wona acoka Kenya ta ũrĩa anene ake marakĩendaga. Igoti rĩkĩrekereria Samidoh na bail ya ciringi 200,000 no rĩa mwatha anengerane passport ciake, koguo rĩakorwo rĩgĩtinia thabarĩ ici ciothe cia Samidoh akoretwo akiuma gũkũ Kenya na agakorwo akĩrora mabũrũri ta UK na kũrĩa USA kũrĩa akoretwo agĩka show ciake na nginyagia gũkorwo agĩcerera bamĩrĩ yao na Eddie. Koguo Samidoh ndagũkorwo akĩhota kũnyitanĩra na bamĩrĩ yao na Eddie anytime soon nĩ ũndũ wa passport ciake gũkorwo ikĩoywo nĩ igoti. Samidoh mwena wake onekana kwaga kũgũagũa kũrĩa akorwo akĩrekereria mbica ĩno nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na akorwo akĩmĩ caption akiuga East or West, akiuga rũciũ tene akaroka kũgwa gũkũ bũrũri-inĩ. No Pesh akorwo akĩra Samidoh they are waiting to arrest you. Ndanakĩra Samidoh usipeane passport kotini, that is they will hold you here for years. No yo akĩmwĩra if they arrest you we know the way to the streets. Samidoh akĩonekana we arenda tu gũkorwo agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ